No kira. Sisonya di. Kai Jesu ne mwega to kuina ne wengine jigwa ite. Kai Jesu ne mwega twende tio. Ndia igoro agioka goko. Nyanda sione ado na nyatenirio. Akiora gotondo pamie na me. Naniendaga muno kuhero nenya. Ahora kamoyo kya. Andagete moyo umweke. Namuke ya origo. Yesu na yore metugo. Wena matonganya ngora ibesia. Musangeliwa na mutekisoe. Okeya magara eatama. Iwe kekai ya Yesu tene. Aduara bimena domate. Aewe moyo ni amana. Emi anani ke wakwa namutia. Mwathani nĩ twagũka mbere yaku ihinda rĩrĩ tũkĩgathĩrĩria rĩtwa rĩaku rĩgĩtheru. Twamenya we nĩwe wega wothe, mũbango nĩ waku Ngai, tondũ wabangire nĩgetha kũgĩe thĩ, na ũgĩcoka ũkĩona nĩ wega ũikare kũu igũrũ, na ũgĩcoka ũgĩũka gũkũ thĩ nĩgetha tũgĩage hamwe nawe. Atũrĩ kũu kũraihu ũguo twĩ hamwe nawe ngoro-inĩ citũ. Ningĩ ũhoro-inĩ wa wĩtĩkio Ngai witũ ũgĩtũhe, ona ũhoro wa wendani ũgĩtiga wauga nĩguo twendanagie. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ikinyi methirĩte. O mũndũ ũyũkagĩra akaruta wĩra wake kĩũmbe. Na twagwĩta nĩgetha ũthiĩ ũtwarane hamwe na ithuĩ. Na Ngai witũ nĩ ũhingĩtie na rĩu mũthenya wa Jumapili. O ũrĩa atumia marokire rũcinĩ tene nĩgetha magũthathaiye na makue maguta mega marĩa manungaga wega, ona makue mahũa nĩgetha moke maige harĩa mwĩrĩ waku warĩ. No matiaũkorire nĩ tondũ we warĩ Ngai. Nĩ ũcokire ũkĩmatũma nĩgetha mathiĩ makere arutwo mamanega riri o ta ũrĩa wamerire. Nĩkĩo ũtwĩtaga nĩgetha tũgomanage hamwe nyũmba yaku o ta ũrĩa kiugo gĩaku gĩtariĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ twahoya ũtũkĩrĩre mahĩtia na meka nĩgetha ũkorwo hamwe na ithuĩ tũigue kĩrĩro gĩaku kĩrĩa kĩrĩ muoyo. Ngai witũ nĩ twacokia ngatho. Twaririkana arĩa matũkĩte na matauma kuo, Mwathani ũmarathimĩre mĩciĩ-inĩ yao. Twaririkana angĩ moka raini tũgakorwo hamwe nao. Mwathani ona ndũkariganĩrwo nĩ ona nyũmba ciao. Ningĩ ũmarathime ũgĩtũrathima Jehova. Tondũ nĩ wakinyia mũthenya tũthiĩ tũkonane mũcũrũ wa matu-inĩ. Maũndũ mothe nĩ twamaiga moko-inĩ maku. Twaiga ciana citũ moko-inĩ maku. Twaiga arata aitũ moko-inĩ maku. Ona thirikari itũ nĩ twamaiga moko-inĩ maku. Mũthamaki moko-inĩ maku. Ona nyũmba yake moko-inĩ maku Ngai. Ningĩ twaiga mũnyinyi wake moko-inĩ maku. Ona thigari ciothe ona thĩ ĩno yothe ya Amerika moko-inĩ maku. Nĩgetha Ngai witũ ũtuĩke o mũtirĩri wa bũrũri ũyũ Ngai. Nĩgetha kiugo gĩaku nakĩo gĩthiĩ na mbere na kĩnenehe na gĩthikĩrĩrio na gĩtĩĩo ona gĩkĩrĩrwo nĩ andũ othe Jehova. Rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo mũkũri witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Hallelujah. Tusifu Bwana. Amen. Amen. Tukugosa Yesu, Yesu aturumeka, Yesu kakame, yahendo eragio, yadakuko, gosa mwada, itumi, yademo, gosa Yesu dekodu, tamuto. Ame ya itangao, ire kwe
ye kanandu tone morata rivakwani tugukumosa Yesu Yesu toro mekangai Yesu bakameno ya no evera yena yana Amen. Senya dagai tatu akutikanya kiu ya kegima gemela no mwada. Ida ya duke dile rusime ne dikanire horo wa modo wa tumetwa ni ngai na kya kono ne wa ngai na kya bikiriria na ngai agitwara nake da mutigire tona mwendete nake ne Jona akirokera othie Nineve othie ukere andu gutire thikomero gwena tu ngaurania theo tone hetie na andu ni mandakaritie nake agiciria cha nie ni nguthie Tarishishi ngondorie indo ciakwa nakigura na githii na ndathiaga Nineve ndahaicaga ngari ri nyamerite kuria athii na agithima indo ciake na gicirihira na kirihira mwene wake no agithii ndathi meri ni ndathi uria thiaga yonetwo no ndimionaga iguru guo ni ndoi boat ona cio ndie ndahaica no guciona na agikoma akigonia na andu makiona thina no rero tuma kuonwo thina eto na ndari no horo to na tuire matua na namenya Tarishishi ni hanene uguo ni ukomenya toro nyotoke agikoma andu makiona thina makiona ngari ni ikugwa makiona indo magituria icio ndacionio uria cikagia ndege yarandite guku New York sama ni nale uguo na ngira mutumia uria sanake ukana na sawa toka ona kindu kiha akijira no ni ndege yaragwa na igikegwa twiroreire andu makiuma magikara mathaguini twiroreire andu magitwo na ne andita hocio ringi mutungateria kiuga ndagacoka kuria ugi gutika thimũ na ucio tiguo ni guheanaga wa Jona no merire yahana o ta ndege uria ithiaga imai ngari angeraga cithie itingithie ni gutonya na mundu mwakedirikana kuririkana kuria andu methi na ni makoma uria kiuria Jona witawate nikibehere uri wa muheri uriku no rutaga wira uri tani mundu ni arithoma thukuru wa igwe Jona ndatindire akihitha akiuga niĩ ndimuhithirania na ndimutigiri Ngai na niĩ ni kura ndirora niĩ ngutumitwo ku Nineve no niĩ ndirathie ku Tarishishi no kuri uru onekete mundu ungi njoyai ikairia-ini na ni mukuhorerwo ni maundu mothe no makiona ni kuraga mundu wa Ngai makiona to ni ayuga makiambĩrĩria kugucia meri na gũtirĩ ũndũ wahanire nginya rĩrĩa mamũikirie kũu mwathani ũcio tũrakinyirio ũhoro ũcio ũkũndutaga atĩrĩ nĩ ndĩhunjagĩria niĩ ũkũndutaga atĩrĩ tondũ ingĩririkana ũndũ nĩ nginya ngoria Ngai nĩkĩo gĩatũma ũndirikanie ũhoro ũcio anjũria atĩrĩrĩ hana ndirakũrutire mwaka mũkũrũ ndirakũrehe mwerũ ũke ũkome tondũ nĩũrutĩte wĩra hĩndĩ ndaihu githĩ ndirakwĩrire ũke nĩgetha ũhunjie arĩa matamenyete ũhoro maingĩre thamaki-inĩ wa Ngai na no gũkoma ũkomete mũndũ ũrathikĩrĩria hihi nĩ aronire arũngio arute marĩa atararutĩte wake nyũmba iria ũtarakĩte wĩke maũndũ marĩa ũtarekĩte nĩ tondũ we ona mwaka mwerũ to gũthiĩ o ta ũyũ ũngĩ werwo atĩrĩrĩ
niĩ njĩrirwo atĩrĩrĩ njũkĩre thiĩ hunjĩrie iria tũrahunjĩirie nĩ maita maigana hũrĩire mũndũ ũrĩa njũĩ ndoĩ Ngai ngamwĩra wĩrire tondũ Ngai nĩ aratũhonokirie na tũroka mwaka mwerũ nĩgetha rĩrĩ andũ mathiĩ ũhonokio Ngai. Mwathani aroco. Bwana asifiwe. Karibuni watu wa Mungu kwa neno la Bwana. Tuthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai nĩgetha gĩtuĩke irio citũ gĩtũtware kũrĩa tũtoĩ tũmenye na twĩre arĩa matoĩ ona ciana citũ tũgerie gũcithinĩkĩrĩria ũhoro-inĩ ũcio nĩgetha gũtikanae gũkinya atĩ gatũrũme gegũthĩnjwo na hake thakame harĩa na kũninanwo tondũ mũraika kũninana atandagĩra thĩinĩ agatigani na marigithathi mothe na agacoka akagerera igũrũ akarathima arĩa marĩ kuo kũrĩa kũhakĩtwo tu thakame na mwana ũyũ ũtakorwo ahakĩtwo thakame nĩndamũigĩra nĩ waku nĩgetha tũmere ũhoro ũcio. Bwana asifiwe. Tukitetereza Yesu anawenia Yesu sairunasisa ibasa Yesu mrokosi. Amen. Amen. Thank you nĩ gũtũtongoria cũcũ. Mwathani agocwo. Twerwo menyerera ndũgakorwo ndũgakorwo nĩ toro ũkomete na nĩ ũratũma andũ maninwo na wĩtĩkie atĩrĩrĩ ciugo iria tũrahunjĩrio rĩ mũhunjia nĩ ũka kũhunjia rĩ oiga haiya roho wa Ngai nĩ aragia ndũgakorwo we nĩwe ũratũma andũ maninwo na ndũramenya. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwega. Nĩ ndacokia ngatho nĩ Ngai witũ kũmũrehe rĩngĩ na tũcoke kũgomana rĩngĩ ona kuona mũthenya ũyũ mwerũ Ngai witũ atũhe. Mahinda maya mũthĩ nĩ tũkwenda tũtana ruta kĩrĩa mĩhothi itũ nĩ ngwendaga tũthome kiugo kĩrĩa kiuma gĩa gũtũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ tũĩ ũmũthĩ gũtigũkorwo na gĩthomo mũthenya wa ũmũthĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ. Koguo maũndũ maya tũgwĩka tũgũthoma kiugo kĩrĩa kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na twarĩkia gũthoma kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũcoke ũmũthĩ tũkĩhinga nĩ tũkũrĩanĩra gĩathĩ hamwe. Koguo ngwĩciria nĩ tũgũthoma kiugo kĩu na pastor tondũ nikana reke nyone tũgũthomaga thĩinĩ wa ibuku rĩa kiugo ũmũthĩ kiuma thĩinĩ wa ibuku rĩa marũa ma Johana wa mbere 5 kamũhari ga 14 nginya 15 kana nyina ũmwe wanyu no atũthomere tondũ na Johana wa mbere 5 kamũhari ga 14 na 15. Naguo ũhoro ũrĩa ũtũmaga tũhote kwerekera kũrĩ we tũmĩrĩirie nĩ ũyũ atĩ twahoya ũndũ waganĩrĩire na kwenda gwake nĩ atũiguaga na ongorwo nĩ tũĩ atĩ twahoya ũndũ o ũrĩkũ no atũiguaga rĩ nĩ tũĩ atĩ maũndũ macio tũmũhoete tũrĩ ahe. Amen. Kiumia gĩkĩ gĩothe maũndũ marĩa ũhoete kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra wega atĩrĩrĩ atĩ tũkaga tũmĩrĩirie tũkĩmenya wega atĩ maũndũ marĩa mothe tũkũmũhoya nĩ egũtũigua na akorwo nĩ tũĩ nĩ atũiguaga rĩ nĩ tũkĩmenye atĩrĩrĩ marĩa mothe tũmũhoete rĩ nĩ atũiguĩte. Mwathani arogocwo. Koguo kiumia kĩu gĩothe gĩathira maũndũ marĩa mothe tũkĩroretwo tũkĩhoya ona mahoya-inĩ maitũ ma kwĩhinga na kũhoya nĩ tũmenye wega atĩ Mwathani nĩ atũiguĩte na nĩ ahingĩtie. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana he mũndũ ũngĩ wĩna ũndũ mũhiũ ũkwendaga kuga ũndũ mũhiũ kana tũthiĩ na mbere. Nyina mũmbie na ũndũ. Karibu. Amen. Amen.
rũgano rwakwa rwa maitho makwa nĩ rũnene no ngũheana ũrĩa Ngai anjĩkĩire wiki ĩno tondũ maitho makwa mambĩrĩirie kũndanga tene ndĩrĩ o mũirĩtu mũnini no ti kũndanga nĩ tondũ nĩ ndarĩ na tumor ya kũragana haha tirĩ mũndũ woĩ tumor ĩyo ũrĩa ĩtagwo ĩkũraga in 10 years ona nĩ ndabĩntaga ona nĩ ngũririkana ndoka gũkũ ũguo nĩ ndetaga baba ngamwĩra nĩ ndĩrabĩntĩte rĩu rĩ no anyway maitho makwa ngĩthiĩ ngĩkagĩra glasses nginya rĩrĩa ndarutirwo tumor ĩyo maitho makĩagĩra magĩcoka ngĩgĩa cataract mũkĩĩ ũrĩa tũkĩgĩaga rĩrĩa twakũra ikĩrutwo ngĩrwo atĩrĩrĩ ĩka ũguo tondũ nĩ wĩkagĩra maitho makuona to you are short sighted short sighted na gĩkũyũ nĩ kuuga atĩa hakuhĩ rĩ wĩkĩrwo lenses icio nĩgetha ndũgacoke gwĩkĩra macicio-inĩ na nĩkĩo ũrĩa twĩciragia mũndũ atĩ warega gwĩkĩra macicio-inĩ ũkũhana wega bad mistake anyway nĩ ndagĩkĩrirwo lenses icio no nĩ ndĩracokire maitho makwa marathiĩ magĩthũkaga nginya rĩrĩa ndathire kwĩ ndagĩtarĩ akĩnjũria nũũ ũkũrehire gũkũ ngĩmwĩra nĩ niĩ nderehe akĩnjĩra ĩhĩ we ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩtwara ngari ndĩmuonie ũrĩa Ngai arutaga wĩra atĩ ndiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩtwara ngari Bwana asifiwe no nĩ ndatwaraga ngĩmũkuaga inyuĩ na Ngai akamenyerera tondũ nĩ anyendete mũno rĩu nĩgetha rũgano rũu tikanenehe mũno rĩu nĩ akĩnjĩrire ũguo na makĩhe macicio maya no hĩndĩ ĩyo nĩ ekĩrire in my mind ngĩambĩrĩria rĩu kuona maũndũ ndirona peripheral nĩ ũrĩa mũndũ onaga nĩ ũrona harĩa ngĩambĩrĩria kuona na kweri ona ngĩtwara ngari no ndĩhũgũrire ndionaga ũrĩa andũ monaga igũrũ na anyway rĩu ngĩkĩambĩrĩria search more ona ndĩna glasses ngona ndirona ngacoka kuo ngathimwo rĩngĩ ngerwo macicio maya nĩ mega ngĩciria no Ngai wanjaragĩria akĩnjĩraga coka ngĩthiĩ gũcenjerio glasses handũ hamwe ngĩmoria atĩrĩrĩ no gũkũ nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩndora maitho ngĩruta mbeca ciakwa mũhuko handũ ha gũthiĩ na insurance akĩndora akĩnjĩra ũĩkĩ lenses iria wekĩrirwo nĩ waririkana iria ndekĩrirwo nĩgetha ndigekĩre glasses he membrane yaku ĩkũrĩte nĩ gĩcicio ũrĩa gĩkoragwo kĩhana gĩtarĩ gĩtheru kĩnundu thank you ina kĩnundu rĩu anyway nĩguo ndagĩcokire kũrĩa Kaiser kũrĩa ngĩthiaga kũrĩa insurance yakwa ĩkĩrĩ ngĩ-insist njoke ta maita matatũ nĩguo mũtumia ũmwe ngĩthiĩ ona kũu DC mũtumia ũmwe akĩnjĩra ũguo ngiuga ndweka wega nĩ kũnjĩra ũguo tondũ nĩ ndĩrendirwo kũndũ kũngĩ ũguo na nĩ mbeca ciakwa ndĩrarutire mũhuko na inyuĩ mũtũire mugaga atĩ glasses ici nĩ njega no anyway nĩ ndakĩheirwo appointment ngĩrwo nĩ ngũthiĩ nĩgetha njĩkwo laser surgery nĩgetha kĩnundu kĩu gĩtherio gĩkĩhũragwo na macini ti macini nĩ light ĩtagwo atĩa nĩ ũtheri very bright ndagĩthire ndĩrakĩhũrwo nĩ ngũririkana ngĩũka kwĩra atumia arĩa tũhoyaga nao ũhoro ũcio na tũkĩhoera ũhoro ũcio tũkĩra Jesũ akorwo kũu mbere yakwa na agĩthiĩ na agĩkorwo kũu niĩ nyonete ũhoro mũnene yatekire only 10 minutes na ngiuma kũu ngĩinũka ndirahota kuona bright light no within 1 hour niĩ ndiĩtĩkagia nĩ wona haiya kaĩ gũthiire atĩa ndĩrona ona nĩ njĩkagĩra maya nĩ ũndũ wa ritho rĩrĩ nĩrĩo rĩrathĩnjwo Tuesday rĩu mwathani witũ akĩrĩ mwega Ngai akumio tondũ nĩ mwega na nĩ atũmenyagĩrĩra mahoya maya tũhoyaga rĩngĩ tũhoyaga tũhoe
no wĩtĩkio ndũkinyanĩire harĩa ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkinyanĩre. Ona nĩ tũrarutagwo the other night atĩ nĩ wĩtĩkio tũtakoragwo naguo, tũgeka maũndũ tu tondũ ũguo nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka, no wĩtĩkio ndũrĩ ho. Mwathani atũrathime atũteithie wĩtĩkio tũkinyanĩre, tondũ Ngai ndarĩ hĩndĩ atũtiganagĩria, ithuĩ ningĩ tumaga wega-inĩ wake. Mwathani witũ agocwo na nĩ thank you. Amen. Na mbere mũkĩhoyagĩra. Amen. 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 Tũkĩheana mĩhothi nĩ kwamba kũhoera mũhothi na andũ arĩa mangĩkorwo me harĩa raini-inĩ maratũcũthĩrĩria kana ũrĩa ũngĩkorwo akĩenda kũmenya mĩhothi ũrĩa gũthiaga, ũngĩkorwo wĩna nĩ tuoyaga cash, na ũngĩkorwo nĩ wĩ hakuhĩ na CQ no ũtware mbeca CQ, na twĩtagwo Ebenezer Grace Worship Center, na namba itũ nĩ 889483. Ũngĩkorwo nĩ ũkwenda gũtũtũmĩra ceki na ithandũkũ rĩa marũa nĩ ũtũtũmagĩrwo na 9118 mbere ya rũndi Baltimore, Maryland 21236. Na kana andũ aingĩ nĩ mahũthagĩra Cash App, na Cash App ĩkoragwo ĩrĩ rũri rwa ndora EEGW2 na nĩ igũtũkinyĩra, kana PayPal akorwo kwenda gũtũma na PayPal, it is paypal.me Ebenezer 77. Mwathani arogocwo. Kĩo mũndũ anyite bahasha yake kana harĩa ũratũma naho nĩgetha tũhoere, na twarĩkia kũhoya ngũina rwĩmbo rwĩ haha, na rĩu ndarĩkia kũina rwĩmbo rwĩ haha no kũgwata mũhunjia ũgeni. Mwathani arogocwo. Kĩitũ mũndũ anyite, nĩ njetereire, nĩ ngweterera nĩgetha Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twacokia ngatho ona twakwambararia mĩaraho ya ũmũthĩ. Nĩ wega nĩ ũndũ wa wega waku ona ũtugi waku Mwathani. Nĩ thengiũ Ngai nĩ mũthenya ũyũ mwerũ watũhe Baba, na rĩu Ngai witũ nĩ ugĩte tũgĩũka nyũmba yaku tũtikae gũka moko matheri. Mwathani nĩ ũtwĩrĩte tũrute icunjĩ cia 10 na mĩhothi ya kwĩyendera, no koiga tweka maũndũ macio Ngai atĩ nawe nĩ tũkũgeria tuone kana ndũkũhingũra ndirica cia matu-inĩ, ona mĩrango ũtũhe irathimo nyingĩ tũtangĩhota kũiga. Mwathani Ngai nĩ ũrona kĩrĩa kĩnyitĩtwo nĩ andũ aku, kĩrĩa matuĩte na ngoro ciao meciria-inĩ mao nĩ megũkũhe na makũruta makenete. Mwathani twakũhoya tũkĩruta ũgĩte gũtũrathima. Ngai witũ tũrathimĩre mĩhothi ĩno, na rĩo irathimo iria ciothe ciũkanagia na icunjĩ cia 10 na mĩhothi ya kwĩyendera nĩ twaciamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Ugĩte nĩ ũgatũkũmĩra cianangi, na nĩkĩo twagwĩtĩkia Mwathani, nĩ ũndũ Baba witũ nĩ twĩrutĩire na kwĩyendera kũringĩrĩrio. Nĩ ũgũtũkũmĩra cianangi, nĩ ũgũkũmĩra ciana citũ cianangi, ona nginya mũthamaki mawĩra-inĩ maitũ Baba matikwanangwo nĩ ngoma. Ngari iria tũtwaraga itikwanangwo nĩ ngoma. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrotũgĩra, tũgĩciruta Ngai twacineana moko-inĩ maku. Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ mũrũ wa ithe witũ Pastor Kĩguru agĩcoka gũtũhunjĩria, nĩ twamũneana moko-inĩ maku Ngai. Ciugo iria kwaria reke ikorwo nĩ iria ciumĩte kanua gaku Mwathani. Nĩ ndungata yaku Ngai wa muoyo, kĩmũtũmĩre Mwathani nĩ ũndũ we nĩwe mũnene wake. We nĩwe ũgwatha kanua gake, nĩwe ũgwatha meciria make, na nĩgetha ndeto iria ciothe angĩtwĩra ikorwo ciumĩte kĩgongona-inĩ gĩaku. Na ithuĩ tũhe matũ ma gũkũigua Baba, na twaigua Ngai witũ tũteithie gwathĩkĩra kiugo gĩaku, nĩ ũndũ twahoya maũndũ maya rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Kũina rwĩmbo rwĩ haha mũkĩrehe gĩcunjĩ mĩhothi yanyu na gĩcunjĩ gĩa 10. Makanitha menyai mwakĩte nyũmba njega cia thahabu na cia betha na cia mahiga na cia mbaũ na ingĩ cia mĩtĩ mũgacithinga agĩũke twake nyũmba atheru ĩtagwo wendani na gĩtina nĩ maathani 10 kanitha mũtheru kuma thĩ na igũrũ nĩ ũrĩa wĩtagwo ũhoro wa ma
arahukai mwarahurane muke twake kanitha wa Ngai twake nyumba theru itagwo wendani na gitina ni mathani 10 mwakithia wa kanitha ucio mutheru ni Jesu Kristo muru wa Ngai niagwatanirie nduriri ciothe na niagwatanirie andu na araika twake nyumba theru itagwo wendani na mathani-ini na gitina ni mathani 10 gitugi gia gwaka nyumba ĩyo theru nĩ ihiga rĩtagwo roho wa ma na mũitĩrĩro wa kũmĩratha nĩ kwĩrĩgĩrĩra muoyo igũrũ twake nyũmba theru ĩtagwo wendani na gĩtina nĩ mathani 10 yarĩkia kũrathwo ĩgitwo yothe na mĩtugo mĩega ya ũthingu naguo horeri woigwo nyũmba ĩyo ũtuĩke itĩ andũ maikaragĩre twake nyũmba theru ĩtagwo wendani na gĩtina nĩ mathani 10 mũrango wa kanitha ũcio mũtheru wĩtagwo kirĩrĩrio kinye tawa wĩtagwo wendani mũnene na metha nĩ ũthingu no horeri twake nyũmba theru wĩtagwo wendani na gĩtina nĩ mathani 10 mũikari wa nyũmba ĩyo thĩinĩ nĩ mwamũre rĩtwa rĩake tagwo mwĩhokeku na ngoro yake we ndarĩ itherũ ahoyaga Ngai amũteithagie twake nyũmba theru ĩtagwo wendani na gĩtina nĩ mathani 10. Ngai amũrathime mũrũ wa ithe itũ karibu. Mwathani rogocwo ndamũgeithia rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrĩega ya ndi mwega no nĩ mwathani mwega nĩ tondũ wa kũhonokia na nĩ thengio nĩ gũka njĩraga andũ maita maingĩ nĩ hĩ Paulo arĩria andũ atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mahunjagĩria atĩ nĩ mwathani Jesũ ũrutaga wĩra thĩinĩ witũ agatwendithia na gũtũhotithia gwĩka wendi wake na maita maingĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ rĩngĩ ona arwaru na arĩa me ICU no mende gũka kanitha no matina kĩ no hoti na angĩ maraire makina ndaci mena ũhoti no matingĩo mena hinya no matina wendo kuo nĩ Jesũ ũtwendithagia na agatũhotithia gwĩka wendi wake mwathani rogocwo na mũthenya ũmũthĩ nĩ ngwĩciragia ũhoro wa kaũndũ ngwĩciria twĩcirie ũhoro wako tondũ hĩndĩ ĩno nĩguo tũrahoya Ngai nĩgetha tũteithie kũmũkuhĩrĩria na gwĩthagathaga nĩ tondũ maũndũ maya mothe twĩkaga mothe nĩ tondũ wa twĩke ũndũ ũmwe gwĩthagathaga nĩ tondũ wa kwa tũgeka atĩa tũgathiĩ nĩndirikanaga hĩndĩ ĩmwe tũrĩ anake he andũ maigatirĩrĩ matwĩraga mũndũ agĩa na mũtumia rĩ nona rĩu gũtirĩ acio othe mararia rĩ he mũndũ ũragĩa na mũtumia na airĩtu rĩ makĩgĩa mũthuri ĩkagwo nona he mũndũ ũragĩa na mũthuri hau no nĩguo mwarimũ athire gĩtura atĩrĩrĩ maũndũ macio mothe mwandĩka tondũ nĩ twandĩke rĩ nĩ mara mũreciria mũngĩenda kũmenyera gũikaragwo rĩ ũria mũndũ ũrĩa ũkinyĩte hau mwathani rogocwo nĩgetha akamwĩra ũrĩa gũikaragwo nĩgetha ũkĩaria kana ũgĩka maũndũ ma mothe ũreka nĩ gũkorwo ũkĩharĩrĩria nĩgetha ũkinye hau mwathani rogocwo nĩ handũ ona arĩa mokaga gũkũ Amerika mũndũ ũmweragwo mũndũ akinya kũrĩa hambaga matheri katiguo kũrĩa mahambaga matheri ona gũtirugagwo katiguo wagati andũ weragwo kũrĩa mahambaga matheri wakinya gũkũ rĩ gwakorwo nĩ ndeto ingĩ no mwathani nĩ mwega ngwenda twarie ũhoro wa ũndũ ũmwe na ũndũ ũcio nĩ atĩrĩrĩ hihi we nĩwe gĩtũmi atĩ hihi nĩwe gĩtũmi hihi nĩwe
gĩtũmi. Hĩndĩ ĩrĩa wahonoki kana hĩndĩ ndahonokire rĩ, he mũndũ waririe kiugo kĩa Ngai, na mũndũ ũcio nĩ warĩ kĩ? Gĩtũmi gĩakwa kũmenyana na Jesũ. Hihi we nĩwe gĩtũmi? He andũ aingĩ mũno manaruma andũ kana mageka andũ ciĩko njũru cigatũma mamene ũhoro wa Ngai, magatuĩka gĩtũmi gĩa kũgiria andũ meke atĩa? Maingĩre ũthamaki-inĩ, kana magatuĩka kĩhingo. We nĩwe gĩtũmi kĩa andũ mage gũkinyĩra Ngai. Mwathani rogocwo. Na tũgũthoma ciugo nyinyi mũno, na tondũ Biblia ĩno nĩ nene mũno tũtingĩthoma yothe. Na ciugo cia mbere nĩ iria Joshua aririo nĩ Ngai. Joshua maragia na Ngai ũrĩa aragia na Musa. Na Musa gũtuĩka gũtirĩ mũndũ maria na Ngai ũrĩa Musa maragia na Ngai tiga Jesũ, tondũ Jesũ oimĩte igũrũ. No mũndũ wa gũciarwo nĩ mũtumia na mũthuri, arĩa maragia ũguo na Ngai haha kwa haha nĩ Musa. Na gũtuĩka Musa arĩ mũndũ mũnyihia mũno, na he andũ athire kĩrĩa Ngai reke Ngai mĩbango ũcio naguo Mwathani tiga naguo. Mwathani rogocwo. Ngai augĩte nĩekũnina andũ a Isiraeli rĩrĩa maremire. Musa akĩmwĩra ca, wamanina thũ citũ na andũ arĩa matakũĩ mekuo nĩ waremirwo nĩkĩ? Nĩ wĩra waku. Maũndũ macio mothe wamereire nĩ wareka atĩa? Nĩ waremwo nĩmo nĩkĩo wamanina. Nake Mwathani akiuga anga nĩguo ndigwĩka atĩa? Ndikũmanina. Hihi we no mwarie na Ngai, Ngai agũthikĩrĩrie ũmũgarũre meciria ta Musa. Na Musa ũcio no wacokire hĩndĩ ĩrĩa athire, tondũ gũtirĩ mũndũ wonire hĩndĩ ya Musa, koguo gũtirĩ mũndũ ũngiuga haha nĩo Musa athikirwo. No mũndũ wacokire kuoya rũthanju rwa Musa etagwo Joshua. Na Joshua rĩ njamba, no he handũ hamwe hamũkanjĩte arĩagwo atĩrĩrĩ, wĩra ũyũ Musa ararutaga rĩ nĩngũhota. Koguo arĩ na kaguoya ka mũthemba, ona njamba. Na Ngai nĩguo athire akĩra Musa atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Joshua atĩ okĩre aringĩre rwakĩ? Rwa Jorodani no gũtongoria andũ acio. Na acio ngũthoma kamwari kamwe karĩa amwarĩrie kamwe harĩ ithano ka mũrango wa mbere. Gũtikagĩa mũndũ ona ũmwe ũkahota gwĩtiria matukũ mothe ma muoyo waku, o ta ũrĩa ũhoro witũ na Musa watariĩ, noguo ũhoro witũ nawe ũgaikara. Ndigagũtigĩrĩra kana gũtigane nawe. Mwathani rogocwo. Atĩ na njĩra nguhĩ nĩ atĩ mũndũ gwĩtwo Joshua gũtirĩ ũndũ ageka wage kũgacĩra. Nĩ tondũ wa Ngai. Na mbara ciothe agathiĩ nĩ akahotana nĩ tondũ wa no tũngĩthiĩ harĩa mũrango wa mũgwanja rĩ, he maũndũ mathire makĩhandĩka. He mũthuri mwetagwo Akani, na arĩ mũthuri mũnene mũno, ndarĩ gathuri ovyo ovyo. Arĩ mũthuri warĩ mũnene wa rũrĩrĩ, athuri arĩa marĩ andũ megwete. Agĩthiĩ akĩoya indo iria ciarĩ ngananie. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ a Isiraeli mathire makĩhotwo nĩ kabũrũri kanini mũno. Mwathani rogocwo. Gakũrũri kanini mũno. Nake Jehova hau mũrango wa mũgwanja 10 atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩra Joshua atĩrĩ, ũkĩra ũkwĩgũithia thĩ ũturumithĩtio ũthiũ thĩ nĩkĩ? Aisiraeli nĩ kwĩhia mehĩtie, ti-itherũ nĩ magararĩte kĩrĩkanĩro gĩakwa kĩrĩa ndamathire marũmagĩrĩre. Mwathani rogocwo. Haya, na he karũgano kangĩ gakoragwo thĩinĩ wa Johana 9, no nĩ karũgano karaya, tigathoma gothe, no nĩ ngwenda wathikinya mũciĩ ũgathome. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa Joshua manjirie gũtwarana na Ngai, erirwo gũtirĩ ũndũ ona ũmwe weka atĩa ũkamũhĩngĩca kana ũmũreme. Ngai rĩkoragwo hamwe nake, mbara ciothe nĩ kũhotanĩrwo. No he mbara ĩmwe yo hau ũguo, ona matathiĩte mũno,
mathire makiura nake Joshua no guo akiguithia thi akenje kuya Ngai niki nake Jehova akimwira niki okira cheweka atia kwiguithia gwithitie thi na andu ni kwagana maganite uguo ni kuga atiriri he gitumi andu meke atia mahotwo he gitumi kiria giatumire mundu gwitwo Joshua na ita riake rihotwo na wega kuria atiriri we hihi niwe gitumi ita ria mwathani kuhotwo tondu uguo tuko tugitwita Kristiano rugendo ruru tirwa kwiki ona tirwa kwa ndeiki hero ibo twinaga atiriri ndingirie ndeiki to no makatutwara na Jesu na mutugutwara twi hamwe ithuothe to no makatunyitane guoko nawe na tunyitane na Jesu tuthirikitie rugendo to rugendo mundu athiage ika we need each other kana tubataranitie na hindi ira mundu mwagwa ndikane muri wako ringi muthite kundu kwara twara mucii kundu gutenderu mundu mwangigwa atenderu kwagwe acenge no mehekota guthie riu marugame hau kana othe magucio niwe riu mundu gwito akani hindi ira athire akio indo icio cia kaci ri ngananie ni atumire marakara ma Ngai maitikire ciana cia Isiraeli na agituma andu cio mahotwo na agituma ona mwathani erire Joshua ati ndakahotwo Joshua hotwo na Ngai ni akwirire maundu manene we ona nie mwathani rogocwo no he handu hagikinya twike atia tuhotwo hai korwo twike atia ni tukwa wikara kuringana na uria atwathite twikare tari hindi ire mundu gwitwa akani athire agikama gia dhahabu na indo ici ciothe mathire makena magithii makiumbika hema-ini ciao ri ungeciria ta mundu ri ni wona ni magiru gwika uguo tondu indo icio meritutire ni Joshua oyai tuthi guthii kuruta igongona ria njino tucicine mwathani rogocwo rite igongona kwi Ngai ni igongona ria njino mwathani rogocwo na twita mundu ri kana we wita mundu ri no na tiriri handa gucina dhahabu ino yothe ri gitwira tumiige yo tukumuru ni murame atu weru-ini na ugo turathire ni twacemania na andu mena mai na irio no maturie tiriri niki mwena kio tumuhe mai na irio rugane haki ni go tukumuru riu hindi ria ureciria ta mundu no waje wicirie na wikoni uremeire Ngai tondu rwendo ruru rwa ukristiano kana rwa kumirira Jesu rutithiego ni tondu wa gwiciria no ni tondu wa gwitikia na kwihoka Ngai bwana asifiwe na no wicirie undu ni tondu meciria maria winamo no wona tari guo no ti guo tondu meciria maku na magitiki ti undu umwe mothe turaga ati meciria maitu na meciria make marihaniriirie ta thi na iguru meciria ona maundu make na maitu ona thaa yake na thaa itu citikite atia citiguanaine riu hindi ino mundu gwitwo akani athire akika maundu macio mothe ni atumire ciana cia Isiraeli ciike atia cihotwo agituma ciana cia Isiraeli cineno gwitho na niguo ndiyuragia atiriri hindi ria ndirahoyaga Ngai hihi no ngore ni ndumite ciana cia Ebeneza kana ciana cia Baltimore cikoni ciikire atia ni ciahotirwo tondu okorwo he undu wikaga ndakuihithite kana ndikandihithite no ngeithekaga atia akani agithie akinyamu agikama gia dhahabu na indo icio ingimwoire ri he mundu amoni tiga Ngai agicoka agithie kenja irima na agithika na akigirira kiria na akigirira rwa hau uguo na agithondeka hatiri undu ekite no Ngai nionire iguru na marakara make magitikira andu angi na muthenya wa muthi ni ngwira twicirie maundu maria andu a Ngai maneka magatuma ciana cia Ngai cirire maita maingi hindi okugwa ati kirumi ni giakora bururi kana ni giakora kanitha ti andu othe makorwo mekite atia maganite katiguo ni mundu umwe kana eri
na maita maingĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ meuka maũndũ ta macio megũkora andũ nĩ mamatigaga na maithori maingĩ mũno, tondũ andũ a Ngai nĩ morire na makĩũragwo amwe nĩ tondũ wa mehia, nĩ tondũ wa kũremera Ngai. Na Mwathani nĩakwĩra atĩrĩrĩ, hihi we nĩwe ũgiragia andũ meke atĩa moke kwĩ Jesũ. Ngwĩraga andũ rũcinĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa twahonokire nĩ ũkũririkana Wangati, athuri a tene arĩa marĩ ngwatanĩro rĩ, mathiaga no mũhaka magekĩrire kagoti na tai, katiguo kagoti na tai. Rĩu he mũthuri ũmwe mathiĩ Wangati nĩ maigua mũthuri wa Kĩbũthũ marĩ ngwatanĩro ĩyo, nĩ mathiaga makakĩgũra tũgoti, rĩngĩ nĩ kagoti ka uru no gatirahũrwo gatigatwarwo kwa dry cleaner, karahũrwo na kĩ na gacũgũ harĩa higa-inĩ rũĩ, nĩ mona harĩa rũĩ-inĩ gagamwathimba. Rĩu wona kanĩkwo rĩ, tondũ gatikũĩ nĩ kũhũrwo na maĩ rĩ, kahuana gagĩkĩte atĩa gatanuke nĩ ng'ombe. Haya, nayo tai rĩ, nĩ tai yakinyaga haha ũguo, atĩ mĩkĩrĩte nĩ ta karĩa getagwo kabimbu karĩa ka mwana, karĩa ka mwana ekĩragwo haha, kaihũrĩte haha mbere na kamũhuko kangĩ makorwo nako gakĩrĩa ka rũa ka retha, gakaurĩrwo wakarora harĩ ũkarigwo karĩ rũkũ kana nĩkĩ kana nĩ gathandũkũ. Rĩu hĩndĩ athuri acio rĩngĩ mathiaga andũ akĩra mahonoka hĩndĩ ĩyo meragwo atĩrĩrĩ, one mũndũ ahonoka rĩ endaga wĩkĩre kagoti kega ta gaka na gatai. Andũ marora kagoti karĩa kerorotwo nĩ kega rĩ na gatai rĩ, matikwenda gwĩka atĩa, matikwenda kĩrogo ta kĩu, tondũ mwana wĩkĩra kagoti ta kau rĩu nĩ worĩrwo nĩ andũ. Ona ndigũcihe no ũkorwo wĩna mũrata no ũmwe gĩtigahia andũ ngwatanĩro. Na nĩguo ndeyũragia atĩrĩrĩ, hihi ona ũrĩa ndĩrehumba no ũkorwo hihi nĩ ũtũmaga andũ meke atĩa morĩre Jesũ kana makuĩrĩrie Jesũ. Tondũ mũririkane atĩrĩrĩ, Bibilia ĩno rĩ andũ matimĩthomaga. We nĩwe kĩ? We nĩwe Bibilia, we nĩwe marũa maitũ, nĩguo Paũlũ erire andũ a Korintho atĩ inyuĩ nĩwe marũa maitũ. Matandĩkĩtwo mabuku-inĩ no mandĩkĩtwo ngoro-inĩ cia andũ, na andũ mamũrora ũguo nĩo monaga Jesũ thĩinĩ kĩ wanyu. Na andũ tondũ matikoragwo magĩthoma Bibilia rĩ, angĩ ona arĩa maũrire Bibilia amwe merirwo atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo nĩ ũrarota iroto njũru cia gũkũhahũra rĩ, mũndũ acaragia Bible kana Bibilia ũkamĩigĩrĩra haha kĩ haha ũguo wĩtiraga mũtwe. Rĩu wetira hau ona hau ũguo rĩ ndwĩka atĩa, ndũkũrota iroto icio cia gũkũhahũra. Na rĩngĩ tondũ Ngai no Ngai rĩ, aigĩrĩra rĩngĩ mũndũ aigĩrĩra Bibilia rĩ akakorwo eka atĩa kũrota, ageciria kiu nĩ wĩkaga atĩa ĩgiragia. Rĩu ndakamĩthoma, wĩra wa Bibilia nĩ ta gĩthitũ hau nĩgetha ĩke atĩa ĩingate iroto icio cia kũmwahũra. Rĩu we nĩwe marũa marĩa andũ moĩ, we nĩwe maandĩko kana Bibilia ĩrĩa andũ moĩ. We ũrĩa ũngĩthiĩ wĩige kana wĩonanie kũrĩ andũ, ũguo nĩguo andũ marĩciragia Bibilia nĩ gwĩka atĩa ĩtariĩ. No hĩnge andũ na no ũgucĩrĩrie andũ. Mwathani rogocwo. No gũtuĩke we nĩwe gĩtũmi kĩa we andũ moke kwĩ Jesũ kana meherere Jesũ. Nĩ ngũririkanagia andũ ngamera andũ no ũkorwo ũhikĩtie mũthuri mũrahunjia nake na nao nĩ ngũririkanagia Pastor Ben. Ũkora mũndũ nĩ bishop twathiĩ kũrĩa Uhuru Park tũkĩra haleluya kĩ, na mũndũ ũrĩ mwerĩ mũndũ mũrĩngi mũtumia kana mũthuri rĩ, ona pastor ndaige ana tũhe ũhoro ũcio rĩ, mũtumia wa bishop kana rĩngĩ wa mũndũ mũnene mũno ũkĩoneka atĩa nĩ atiganĩria ndeto ĩno akanyua akambĩ na ndanyua ehithĩte arũgama hau agacoka thiĩ atĩa kũhanda gĩcanjama kambĩ. Andũ mĩgate ni bishop mũtumia wao a bishop na to ũcio ona even the other way around ũkũria atĩrĩrĩ what happened nete wathire na mbere, tondũ ngoma na gũtirĩ kĩndũ atangĩhũthĩra, gũtirĩ mũndũ atangĩhũthĩra nĩgetha agirie andũ meke atĩa moke kwĩ Jesũ.
karugana kuga ngikwenda tuthome na no nyende muno wakinya muci uthome ni hau Johana kenda ari ni mwanake ũrĩa waciarirwo egĩtumumu kuma waciarirwo egĩtumumu na tũrĩte egĩtumumu kuma gũciarwo gwake na andũ na Farisai na andũ arĩa marũmagĩrĩra Jesũ magĩthiĩ magĩkora Jesũ makĩmũria atĩrĩrĩ mũrutani ta tũire atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũyũ wehirie kana nĩ aciari ake Mwathani arogocwo andũ magakinya hau na moke kwĩ Jesũ rĩ nĩ harĩ ngarari ciekire atĩa ciakaranĩtio Mwathani akĩmarora agĩtheka Mwathani arogocwo akĩmera hatirĩ wehĩtie nĩitha ũguo hatirĩ mũndũ kĩatĩa no nĩkĩ gĩgũtũma mũndũ ũcio aciarwo mũtumumu Jesũ akĩmera atĩrĩrĩ aciarirwo mũtumumu nĩgetha Mwathani egocithie thĩinĩ wake arĩ o hau agĩthiĩ akĩmũroka agĩtua mata Biblia imwe ciga atĩrĩrĩ he spat on the ground kana agĩkorora gĩtarĩ korora agĩthondeka ndoro arĩa mwĩroreire kwani mũthenya wa Thabatũ andũ aingĩ maumĩte thunagogi agĩthiĩ agĩceka atĩa agĩthondeka gatoro no kũrĩ mararia mamũkũrire maitho mũndũ nĩkĩ nĩ mũtumumu agĩka atĩa agĩthikĩrĩra kĩrĩa ũtumumu ũngĩ maitho-inĩ makĩrigũhia mũtuĩke na ũthiũ gĩakwenda kũrĩa thĩ ũyũ nĩ mĩtugo ĩrĩkũ metereire rĩ makĩoya Jesũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ thiĩ ũgethambe gĩkaria ga Siloamu ũthiĩ ũgethambe ũyũ ndarona wacoka wathondeka ndoro na mata wamũthingĩrĩra mata wacoka handũ hau atwarwo ũraiga etware thiĩ arathiĩ atĩa no Jesũ nĩwe njĩra Mwathani arogocwo Jesũ nĩkĩ na mũtũranĩte nake njĩra akwĩra thiĩ njĩra ĩyo yake nĩ ĩtagwo ya gwĩtwarĩka tiguo ĩtĩ ndũngĩhĩtia ona gĩtumumu gĩtingĩmĩhĩtia na Mwathani aratwĩra atĩrĩrĩ atĩ mwanake hĩndĩ ũcio athire agĩthamba aimire hau agĩkaga atĩa gũtirĩ mũndũ wa mũtwarire hatirĩ handũ harĩkĩtwo nĩ atwarirwo tiguo erwo athiĩ nĩ gũthiĩ athire haya rĩu rĩngĩ gĩcanjama kĩngĩ gĩkĩanjĩrĩria rĩu rĩ ũyũ nake nenje kũhonania na kuma Thabatũ makĩnyita ũrĩa wahonio nĩ maramenya ũcio wa kũhonia nĩ mũndũ mwaganu akiuga no akorwo mwaganu niĩ ndiũĩ no ndigũciria mũndũ mwaganu rĩ nĩ aiguagwo nĩ Ngai ndenda gwĩciria ũhoro ndeto cianjie gũcokanĩrio hau akiuga hihi nĩ mũnabii no akorwo nĩ mũnabii tondũ gũtirĩ mũndũ ũĩka gĩko ta gĩkĩ atarĩ kĩ mũnabii nĩ mũramenya rĩ nĩ mũndũ mũhie mũno tondũ kwĩ mũthenya wa Thabatũ ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩruta wĩra akiuga no akorwo ona angĩkorwo nĩ mũthenya wa Thabatũ rĩ niĩ nĩ ũndũ njũĩ nĩ atĩrĩrĩ niĩ ndikuonaga na nĩeka atĩa na nĩndĩrona magĩthiĩ maikaranga makĩona kamũndũ aka nĩkagatũhĩngĩca tondũ matindaga mwanake ũcio rute ũira magĩthiĩ kũrĩ aciari makĩmwe nyina wa ũrĩa nyina agĩtumumu wĩ mwega yũka atĩrĩrĩ mwanake ũyũ rĩ nĩ raku nĩ mahetwo ũhoro makĩrwo mwakinya hau mũkwĩka atĩa mũmenyera mũkwĩbanga tondũ wona moiga atĩ nĩ wanyu na nĩ ahonio nĩ Jesũ ona inyuĩ nĩ maikio nja thĩinĩ wa thunagogi mũtithiathiaga thunagogi ũyũ nĩ mwanake ũrĩa wanyu akiuga nĩ mwanake ũrĩa witũ ahonirio atĩa akiuga nĩ ũndũ ũmwe tũĩ nĩ atĩrĩrĩ ũyũ nĩ mwanake witũ na aciarirwo gĩtumumu ona ndareka atĩa onda ũrĩa ahotire kuona ithuĩ tũtiũĩ githĩ matatũgĩra na gũkũ mũgũnda tũtiũĩ rĩu rĩ nĩ mũndũ mũgima ta mũriũ eke atĩa yarĩrĩrie ta mũriũ ũrĩa ekire nĩgetha ahote kuona magĩthamba moko Mwathani arogocwo na he andũ marĩũkaga mũtũrĩre-inĩ witũ nawe nĩgetha magirie ũrute wĩra wa kĩ wa gatũrũme nĩ tondũ wa gũkwĩra atĩ wona wekona nawe ndũgĩka atĩa ndũgĩkona andũ nĩ merĩtwo wona mwathiĩ mwatestify atĩ Jesũ nĩ Mwathani nĩ mwaikio nja thunagogi na nĩ mwĩra andũ kũnyita mũciĩ andũ matigĩte kũrũgamio gĩathĩ nĩ mwĩra andũ matigĩte kũrũgamio gĩathĩ
Ugathire gwira mundu haya weka uguo umenya thurira muthungatiri ngimenya ni warugamio giathi mundu andu mamakaga ndu ni mamakaga muno hindi iyo maigua ati ni mundu arugamio giathi na nikio mathire makimwithamba magicokera ningi mwanake uyu makimwitira Farisai hari gatiriri kwirira githungu Farisai moka mamuria atiriri mwathani gocwo mamuria praise be to God kati hari kindu mwathani heo goci ona ndarama ndao kuhura ri matiriuka makiuga ati Jesu ti mwathani mariuka makwira mwathani rake atia tukutana sa riu ri ndigo ni honire ni honirio na nami muthe kuma muthenya wa thabatu atiriri na mundu ucio kuhonirie ekiri atia athi atuira matathi athondeka ndoro amethingiriria maitho-ini makwa acoka njira thie koguo aruta wira maita matatu athondeka ndoro oya ndoro amethingiriria maitho acoka akuhe wira wa guthi nginya ki tondu hindi ona uko haha tuikaraga tondu ni Ayahudi ri matithiega muno mamuhe wira wa wika atia wa guthie ona guthie ni wira akuhe wira ini mundu siti mundu wa Ngai akioro kana wa Ngai kana tu wa Ngai undu mwe njui ni atiriri gutire mundu mwehia wika maruta macio ningi ndongiri ni ndari mwagete mumu andiro kana ni thabato kana ti thabato ni ndire na bata ngi makiuka mundu agatuwe kana ria gatige ndeto ici kamundu akari ria kwa jeka atia kuhunjia kiundu giki akimroka ringi tatu atiriri ekiri atia kamwana ndeka akihiukirwo akimea atiriri gatira ngimuhe urendekirwo na mutiraigua ona inyuĩ kamwana kohonoka kihonoko giake wakenja gukaruma ithu turia mutha turegetiria githomo giake thina kuu tutikwenda horo waku riu undu umwe ngwenda kurikania muru na maitho witu ni atiriri ni ati andu no magirie wike atia urute uira na ningi utora mwena uria ungiri ngakuria atiriri we hihi niwe gitumi kia andu meke atia mare kuruta uira tondu acio ni Afarisai na ndikia marua na ndura matendaga uira ucio rutwo we no korwo wiguo na andu ta acio maragiria andu maruta uira wa gaturume he andu maigaga ati ni matingihonoka ni tondu wa ng'ania ni tondu wa mitugo iria ekaga wathi mundu athi handu haimana thayu hakaya ngui na mundu ucio niki ega ni muhono ari mukanie ni githomo takiri ndigika atia ni ndigithomo kia ng'ania kiu kia ngui angi mundu ringi ni muhonoku na ni wa fitina no butithagia andu kuria marutaga wira na ni muhono we niwe gitumi kia andu makomaga matarite andu ciana cirarage uguo citarite cikararaga uguo kana igatindaga itarite we niwe gitumi kia mundu arakare kana akorwo ena kia handu hakorwo ena gikeno ni kaba we ugikorwo ati we wa kirathimo tondu mothe turaga ati hindi ria atwitire tutuike kirathimo na nä kå ririkanagia andå rå cinä he andå makoragwo maihä rä ciothe matokwaria thä-inä wa itoria Jesu in Jesus name I call fire in Jesus name anointing in Jesus name na andå acio ngä marå mä ra makä ria gå kå tå taga mawä ra-inä wona ingä ra rumu kwa må rwaru ndathiaga wä ka maå ndå marä a magä rä ire ona kuga nginya nä raririe må rwaru å ru ona amwe nä mahå raga arwaru gatiguo andu ta acio ri makoragwo me wira mwega kana wira muru andu ta acio nio gitumi kia andu mawe wika atia kurumirira Jesu hihi we uri umwe wao mahinda ma twina mahoya twina kaida ya kuhoya ri na kwenyerekia ri ni andu ni makorwo uguo makona no mende kuona tawe
nĩ magucagia na mũtũrĩ ũtũraga kana nĩ kuonia kamũndũ katumia ikaraga na harĩa nyũmba ĩrĩa ya kana ĩgatumia kau ti koru ĩgathuri kau ti koru nĩ kaba tũngĩtuĩka andũ a kũgucagĩrĩria andũ kwĩ Jesũ andũ matũrora kana twatindania nao makagĩa na gĩtũmi gĩa kũgoca Ngai mwathani rogocwo makiga haya nĩ ndigaga nĩ gũkorwo no gũtũraga andũ wega mwathani rogocwo atĩ mũndũ mũkũrũ ti mwatia nake agatumũra kanokiga ndiroiga nĩ gũtũraga kĩ andũ wega ndirigaga mũndũ no anjĩkie ũrĩki tondũ nĩ woka na wamwĩka ũndũ ona ũtekũbataranĩtie kũmwĩka wega no wona wacaria gĩtũmi gĩa kũmwĩka wega tondũ njĩraga andũ no ũcarie gĩtũmi gĩa gwĩka wega na no ũcarie gĩtũmi gĩa gwĩka ũũru nĩ kaba tũngĩcaragia gĩtũmi gĩa gwĩka wega. We look for the reason to do good. Wona ũndũ ũkona ũndũ mwega wa ũndũ no tiga kuonaga ũndũ mũũru wa ũndũ wothe. Hallelujah. Ingĩnjĩrĩa kwa mũhiano kũrora Wangati nyanjie gũcaria ũrua ũrenda guo rĩ no yanjie kwĩhĩ weka ũguo na kabuti rĩ nĩkĩoneka nje kuoneka wĩ mwega atiguo ndũkĩga ũndũ ũgũcukĩra mũndũ tondũ tuoga atĩrĩrĩ mũcaria ũngĩndekaga atĩa ndamwagaga nĩ gũcaria kĩũndũ no thũre kĩũndũ na kĩnenehie na kĩngĩtukia ũndũ no nĩ kaba ũngĩtuĩka gĩtũmi kĩega kĩa andũ gũka kwĩ Jesũ we gũtuĩke we nĩwe gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga andũ mahonoke we na niĩ rĩ tarĩ njugaga atĩ atwĩraga atĩ athire kuona kĩ ngwatanĩro ũtukũ nĩguo akuĩte mwana no ona makĩria ti kĩo kĩu gĩatũmire ahonoke no nĩ kuona andũ acio marahunjia na gĩkeno kĩrĩa menakĩo katiguo ũrĩa mahuana ikĩmeka atĩ ikĩmũgucĩrĩria hamwe na kĩo kĩrĩa mararia nĩ kaba tũngĩtuĩka gĩtũmi ta kĩu gĩgwĩka atĩa gĩa kũgucĩrĩria andũ matorora atĩ andũ maga kĩhonoko nĩ gĩa kĩguru rĩ tiga kũu nĩ gũte katigwo andũ maiga thikũ ici nĩ kaba andũ maiga andũ acio rĩ ũngĩmenya maũndũ marĩa magereire na no marũgamĩte nĩ marĩ kũrĩ Ngai katiguo nĩ tondũ tũtingĩhota kwĩrũgamia na hinya witũ nĩ ũndũ matũrora atĩ ona nditinahuka nĩ ũcioka na mwaki woka na maĩ maiyũrũ mamoka andũ makoragwo no tũrũgamĩte andũ magĩciria moka gũtũmĩrĩria makwa nĩthuĩ tũramomĩrĩria makenda goca Ngai nĩ kaba ũngĩtuĩka gĩtũmi kĩega gĩa gũtũma mũndũ atũrie ũira no ti atĩ ũira wake mwathani rogocwo ũgũtuĩke gĩtũmi kĩega gĩa gĩtũma mũndũ athiĩ agakoma aririkana ũrĩa ũmwĩkire wega ti tondũ hihi nĩ wenda tũkamũige kana agakũige kana agakũrĩria kĩndũ kana akaga kĩndũ ũramwĩka ũguo nĩ tondũ wĩna wendo wa Ngai na ũtugi wa Ngai thĩinĩ waku the grace of God woko wĩ mũtuge nĩ Ngai wathiĩ no ũtugi ũcio wara patient icio kana wona mũndũ ũrĩa mwĩnake hau kana wĩra-inĩ akona wega wa Ngai thĩinĩ waku tigwĩte atĩ wĩ mwega tondũ gũtirĩ mũndũ wĩkwo mwega katiguo no hĩndĩ ya wega wa Ngai wĩingĩra thĩinĩ waku andũ nĩ mekuona na nĩ mekũruta wĩra ũcio na gũtuĩke we nĩwe gĩtũmi kĩa andũ kũgĩa na hope kana kĩĩrĩgĩrĩro atĩ andũ makuona makiga ũgĩkorwo hang'ania haha twĩna hena kĩĩrĩgĩrĩro Bwana asifiwe ti andũ mona nduka nĩ mũigua thothaitĩ andũ makĩigua thothaitĩ makiga haya mũingĩ thothaitĩ hingũrĩtwo nĩ au nĩ ang'ania icio nĩ mbeca mweka atĩa tondũ hatina kĩĩrĩgĩrĩro tondũ mĩtugo ya andũ aya nĩ mũrona gũtirĩ kũndũ ĩngĩroria thothaitĩ ĩyo kũndũ no maigua Wangati nĩo me hau makiga hau hena kĩĩrĩgĩrĩro akĩigũrwo nĩ makiga hau hena kĩĩrĩgĩrĩro we nĩwe gĩtũmi kĩu gĩa gũtũma andũ magĩe na kĩĩrĩgĩrĩro tondũ no tũhunjie mũno tuge tũhonokete tũkarema haleluya ona arĩa matoĩ Ngai nĩ moĩ kũhunjia nĩ moĩ kũina rwĩmbo rũu na ũira ũguo na mũkwa no mĩtugo itũ
na uira witu no muhaka utuke ni rathomeka na tutuike gitumi kiega ya gutuma andu makoro makiruta wira wa Ngai. Ni andu nginya matangenda ona kuna kana gutungata kanitha-ini ni kurikana tene athuri kanitha mona mwanake wakam do hera uguo makiga to ciana kanitha-ini niguo tondu matire no guo matiegukirwo ni maundu wega handu hama magucirie makameraga ukagai na mugatungata haha mbere mugathoma ithomo na mweka maundu maya mangi ningo ni muthuri mukuru akiwa riu ri ithomo ria wakati ndukihe maitho macio maku thome na kwina andu magikatia na ke Jesu agethie agatinda hau mundu handu ha muthuri tocio ahe andu aya nyinyi magikatia makithoma hau uguo nginya na ithomo ri tingithomeka na andu matingi ona matingimenyera ithomo ri kugaga ni tondu agutondoire kuria kwi andu hau no ko ni mwanake wathoma hau gwega tu andu tambi na aria angi magathoma ni andu ni mekurathimwo na ciana icio ni cikugwa ni ciyukitio na cikenda Ngai na cikenda kanitha. Hihi we ni watumite andu mareguka nyumba-ini ya Ngai tondu rimwe ni tuthia tugacariria maundu maingi tukigai mureka we ni atia wikaga ni andu matinda makirota andu aria angi no we ni wiorota ukiuria we ni atia wikaga no me andu ingi angui matinda kurio uria mekaga tondu mekurehe ngui no ru haha ni wira witu na ni horo wa gwithuthuria na kwira Ngai atuthuthurie nigetha atuonia handu twina ugu kana utingiaru agatuteithia tondu ngota gututeithia tutigota gwiteithia katiguo nigetha tutuike gitumi kiega gia gutumaga andu makuhirie Ngai na matungate Ngai no ti mathie kana morire wira wa Ngai. Reke ituhoe. Ni wega Ngai ni tondu wi mutugi na wi mwega nicocokia ngatho ni tondu wa ciugo ciaku ciri muoyo ona kio mwathani twaigua gaturirikania ni kaba tungituika gitumi kiega gia gutuma andu magukuhiririe na magie na kirigiriro na magwitikie. Ni wega ni tondu wa uguo atwarithia ni tungihoya mwathani ututeithie umwe witu wikate kiugo giaku Ngai nigatå tugituika gitumi kiega kia andu gwika maundu mothe mega itikira mwathani gututeithia tutikana gutuika kihingo kana kugiria andu mwathani meke maundu mega ni tondu wa uria mangitua na tuikara na tondu mwathani uheanaga wega no tugi waku Ngai ugitutuga na wega waku Ngai nigetha maithe mamwe tugutatu guku thi andu maturora makona utheri waku tondu waturaga ati Ngai ati ithu ni utheri wa thi na tutingihota mwathani gutherera andu aria angi utangituhe utheri uria umana na kuri we ututeithie mwathani tutuike utheri ona tuteithie mwathani gutuika cumbi nigetha kwigwo turithiaga Ngai tugathie tugitwaraga mucamo na andu matucama we Jesu ule mucamo uria mwega magakwenda makiria na makenda kumenya ndeto ciaku Ngai athima andu yaku Ngai ona magithi kuria meguthie ona maundu wa mothe gucoka gwika hwaini wa umuthi tora na hamwe nao ona tuteithie na wiki ira itigarite gututeithie no turathime ona kugo tuguthie mwathani ugitutuma mwathani tutuike kwendeka ndio Yesu Kristo anacokia ngatho. Amen. Ira kitu ni tuguthie na mbere na tukwita pastor nigetha tutongorikie gicigo gia Holy Communion. Amen. Mwathani agocwo twaigua kiugo kia Ngai na riu ni wega muno uguo twaigua ati uthii ukiuragia ni nie gitumi kiega kana gigitumi kiuru ni nie gitumi na nigetha ndeto icio tuthi tukiuragia kiumia giki turorete kiria gigukorwo kiri kiumia gitu kia muico kia mahoya maitu gia kuhoya ona kwinyerekia koguo reke gikorwo gikiumia gitu gia gwithuthuria na nigetha tukirikia mahoya maya tutikanae gutuika uria twari mwaka uyu mahoya maitu matikae gutuika ta maria mothe twanahoya
nĩ gũkinyaga Januari na tũkahoya, gwakinya Januari na tũkehinga. No rekei mwaka ũyũ gũtikae gũtuĩka ta mwaka ũngĩ twaneka ũguo, na tondũ na ithuĩ no tuonire ũguo angĩkorwo nĩ tũgwĩthuthuria ũguo twaigua, twĩyũragia atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ gĩtũmi kĩega kana ndĩ gĩtũmi kĩũru. Tũririkane atĩ andũ aingĩ arĩa tũcemanagia nao kana arĩa tũkoragwo nao, aingĩ ao gũtirĩ mũndũ ũgakorwo, gũtirĩ andũ ona magathoma Bibilia kana mathiaga kanitha. We nĩwe Jesũ ũrĩa moĩ, kana nĩwe Jesũ ũrĩa makona. Na moige angĩkorwo nĩ ndirikanaga rũgano rwaheanirwo andũ magĩthiĩ kũhunjia, kuma kũhunjia rĩ, magĩkinya handũ thoko-inĩ, no mũndũ makĩhĩtũka ũguo na hinya airport rĩ, mũndũ akĩharagania matunda ma mũirĩtu warĩte hau na angarĩ kĩonje kana arĩ gĩtumumu, ndarona, no nĩ aharagania tũmetha tũrĩa monaga tũkorwo na thwiti tũrarwo. Ũyũ ũmwe agĩteng'era akiuma, nĩ tũgũcererwo, akĩmwĩra thiaga. Ũyũ agĩcoka na thutha, agĩthiĩ akĩrogota ciothe, agĩthiĩ agĩthurania matunda marĩa mathũka nĩ kũgũa, agĩthurania, agĩcoka akĩmwĩra nĩ ũndũ wa mau athũkia, akĩmũhe mbeca. Mũgĩtumu amũria akĩmũria atĩ, we nĩwe Jesũ? Tondũ anga no Jesũ ũngĩka maũndũ mega. Rĩu mũndũ ũcio onakorwo nĩ atigirwo nĩ ndege na ũrĩa ũngĩ agĩthiaga rĩ, no muoyo wa mũndũ nĩ wona Jesũ. Koguo rekei Ngai witũ nake atũteithie. Na nĩgetha andũ makoigaga atĩrĩrĩ, nĩma angĩkorwo mũndũ akoragwo ahonokete agaikara ta ng'ania rĩ, nĩ nderirĩria ũhonokio ũcio, na niĩ nĩ ngwenda kũhonoka. Rekei tũrĩe gĩathĩ kĩa Mwathani Jesũ mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩrĩa gĩathĩ gĩkĩ nĩ tũkũrathimithia nĩ ũndũ ũmũthĩ tũtigũkorwo na gĩthomo hwaĩ-inĩ, nĩkĩo tũrarĩa gĩathĩ gĩkĩ mathaa maya. Rekei tũrũgame na nĩgetha tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũcokeria ngatho ona twakũrathima, nĩ twoiga nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa watwarĩria na kiugo kĩa magegania. Mwathani, mũthenya wa ũmũthĩ harĩ ũndũ ũmwe ndakũhoya, atĩ tũkĩrĩa gĩathĩ gĩkĩ, Ngai wa Isiraeli, reke kĩgarũranie mĩtũrĩre itũ Mwathani, reke mĩtũrĩre itũ ĩtuĩke ya gũkwendithia, reke Ngai witũ ĩtuĩke ya gũtũma andũ moke kũrĩ we, andũ arĩa matuona makagucĩrĩrio nĩ tondũ nĩ ũgũtũgarũra kuma na thĩiniĩ. Arutwo arĩa marĩire gĩathĩ rĩrĩa mathiaga makinya Emau, wamahe gĩathĩ moigirwo na tũtingĩkoma, nĩ tũkwarahũka nĩgetha tũthiĩ tũkere andũ. Na ithuĩ twarĩa gĩathĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ, o ta ũrĩa twĩrirwo nĩ cũcũ wa Ngatia, nĩ tũgũthiĩ gũcaria arĩa matoĩ Ngai na arĩa tũĩ matarĩ mamenya Mwathani, nĩgetha tũmere ũhoro ũyũ Mwathani. Ngai witũ nĩ twarathima mũgate ona twarathima juice, na nĩgetha tũgĩcoka gũcirĩa, Ngai witũ ituĩke cia kũgarũrania mĩtũrĩre itũ. Twacokia ngatho na twakũrathima rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo, Mwathani na Mũhonokia witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Na rĩu mũndũ nĩ egũka eyoere kuma he mũhunjia, na nĩgetha twetanĩrĩre, mũndũ ũkunũre kanyamũ gaku, ũnyite na guoko na mũgate waku, na nĩgetha tũcoke tũrĩanĩre hamwe, no twetanĩrĩre o mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Nĩ gũkorwo niĩ nĩ ndamenyithirio nĩ Mwathani ũhoro ũrĩa ndamũmenyithirie inyuĩ, atĩ Mwathani Jesũ o ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo oire mũgate na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho akĩwenyũra akiuga atĩrĩ, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũyũ nĩgetha mũndirikanage. Na rĩu twarĩa mwĩrĩ ũyũ tũkĩririkana gĩkuũ kĩa Mwathani Jesũ, o rĩĩtwa-inĩ rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru. O ningĩ o ũndũ ũmwe irio ciarĩkia kũrĩo, akĩoya gĩkombe akiuga atĩrĩ, gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ thĩinĩ wa thakame yakwa, ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩkĩnyuagĩra nĩgetha mũndirikanage.
nĩ gũkorwo rĩrĩa rĩothe mũkũrĩa mũgate ũcio ona mũkanyuĩra gĩkombe kĩu rĩ, nĩ kumbũra mũkumbũra ũhoro wa gũkua kwa Mwathani o nginya hĩndĩ ĩrĩa agoka. Na rĩu twanyua gĩkombe gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru. Thakame ya Jesũ. Baba, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ ndarathima andũ aku makiumagara Mwathani, nĩ ndamahoera kiumia kĩega Baba witũ, atĩ kiumia gĩkĩ gĩgũka Mwathani, maũndũ marĩa mothe mekũhoya mahoye mena ũmĩrĩru, atĩ nĩ ũramaigua Jehova. Mĩtugo itũ Ngai reke ĩtuĩke ya gũtũma ndũrĩrĩ ikwende ona ikũmenye ona igwĩtigĩre. Twacokia ngatho na twakũrathima nĩ ũndũ nĩ ũgwĩka maũndũ mega, nĩ tũgũcũthĩrĩirie magongona marĩa mangĩ mothe tũngĩhudhuria mũthenya wa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, nĩ twakũhoya ũtwarane na ithuĩ. Twacokia ngatho na twakũrathima o rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega na amũhe kiumia kĩega. Amen. Amen.